Ngĩkũnyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Kikuyu Online Media, na haha tũkĩrĩ na online media citiganĩte. Twĩna Nyarari ya Mũrang'a, twĩna John Joyce na ũndũ ũmwe na Kikuyu Star TV. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ twarĩkia gũcemania na mwanake ũrarũria rĩtwa mũno makĩria. Mwanake ũyũ etagwo JN Gakuhĩ. Na JN, karibu sana thĩinĩ wa Kikuyu Online Media. Thengio. Na JN, ngwenda kwamba gũkũria kĩũria kĩa mbere. Nĩ tũrokĩte igongona rĩaku mweri mũhetũku na nĩ tũkuonete gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria no ũragĩthiĩ na mbere wega, na hihi tũtirĩkĩtie kũigua kana tũtirĩgĩte kũigua ũndũ wĩrĩgĩte kwĩra mafans maku, hihi kana he kĩndũ metereire thutha wa event yaku, kana he kĩndũ hihi ũramabangĩra? Maũndũ nĩ maingĩ, ke tuge maũndũ nĩ maingĩ, tondũ gĩkĩ no kĩambĩrĩria na gwĩka event ti kuga nĩ twarĩkĩria hau. Koguo mafans mabatiĩ gũ expect maũndũ maingĩ kuma kũrĩ niĩ. Ndikuga kũrĩ ithuĩ, nguga kuma kũrĩ niĩ. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno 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 ndĩmabangĩire. Mwaka ũyũ ũtanathira rĩ, maũndũ nĩ maingĩ mama. No hĩtie mũno ingiuma haha itaga gũkũria kĩũria gĩkĩ. Andũ makũhananagia na John de Matthew. Tafadhali, nĩ ũrĩ any connection? Tafadhali, kĩũria kĩu cokia tu nĩ ũndũ wa mwĩroreri haha. Reke tuge atĩrĩrĩ, iheo nĩ Ngai ũheanaga, na ũrĩa nyinaga rĩ, rĩngĩ rũciũ itoĩ rũciũ no hoke mũndũ ũngĩ ũraina ta Gakuhĩ, na mũndũ ũcio ndingĩmwĩra ndakaine ta niĩ, tondũ rĩngĩ nĩ kĩheo gĩake. Koguo niĩ kũhanithanio na John Di Mathew rĩ, reke njuge no maũndũ ma Ngai, tondũ ona niĩ ndimenyaga, nĩ gwĩkora ndekorire ngĩrwo. Na ũngĩkora andũ aingĩ magĩkwĩra rĩ, nĩ ndũngĩrega no kũ accept na ũgatua ũguo andũ marenda rĩ, marenda kũigua kuma kũrĩ we rĩ, noguo kũ deliver nawe mwena waku, nĩgetha ndũga fail ũguo mareciria. Na JN, he mwĩroreri harĩa akũroraga akoria atĩ ĩ Gakuhĩ nĩ arĩ mũndũ ũka ndũkore. Ĩ, kĩu nĩ kĩaritũ hanini, no rĩu ĩ, mũndũ, rĩu ingiuga atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ ma Ngai to kahora. JN, tũtanarĩkia rĩ, he mũndũ ndĩronete thĩinĩ wa mĩtambo ya TikTok, na mũndũ ũyũ arakoragwo akĩina rwĩmbo, na akĩina rĩ, nĩ ũraigua ta hena ka accent ta gaku kana ũrĩa wĩinaga, na aragĩkorwo agĩũkĩrĩrwo mũno makĩria, na nĩ ararĩ na machungu maingĩ mũno rĩrĩa aragĩkoragwo agĩkĩaria hihi nĩ araina tawe. Ndirakĩmenya kana video nĩ ĩgũkinyĩire, na hihi angĩkorwo nĩ ĩgũkinyĩire rĩ, ũramĩoerera atĩa kana ũngiuga atĩa ũhoro ũcio? Ũguo ndauga atĩrĩrĩ, niĩ andũ rĩ, nĩ mahanithanagia na ũcio mwakorwo mwangwetera mũtigairĩ John Di Mathew, na ũguo ainaga rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mahanithagia na ũrĩa we ainaga. Koguo rĩ, hangĩgĩa mũndũ ũngĩ ũkũina ta niĩ rĩ, ũmenye ũini ũyũ nĩ ndiganĩro. Ũini ũyũ tũtikũina tene na tene, no nyine mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ngorwo itarĩ ho, na ũcio waina ta niĩ rĩ, nĩwe maitho magakorwo marorete igũrũ. Angĩkorwo no ahote gũcoka ithenya rĩakwa rĩ, well and good, niĩ ngiuga nĩ sawa, tondũ ndũngĩkĩhingĩrĩria kĩheo kĩa mũndũ, tondũ ndũmenyaga atũmĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩhana atĩa. No akorwo atũmĩtwo kũni replace, na kuga kũni replace nĩ kũmaanisha niĩ njehere nake eke atĩa, nake aingĩre rĩngĩ, o ta ũrĩa our friend eherire, andũ makĩhanithania kana magĩtua nĩ niĩ ndaingĩra ha. Koguo ũndũ ũyũ ndũmenyagĩrwo. Koguo angĩkorwo as long as nĩ ekũhota kũina wega, aine nyĩmbo njega, aine nyĩmbo itarĩ na waganu, aine nyĩmbo ciĩna mataro, well and good, he's good to go. Na JN, tũtanarĩkĩrĩria rĩ, he mũndũ wĩtagwo Wanjirũ wa Waya, na nĩ nyonaga nĩ mũrata waku mũno mũno mũno, na nĩ tũraigua ena igongona mweri ũkĩte. Hihi nĩ ũgagĩkorwo ũgĩ attend igongona rĩu? Wanjirũ wa Waya, first of all, nĩ mũrata wakwa personally. Ona weheretie wĩini, ona tũtambĩtie kũina rĩ, Wanjirũ wa Waya twarĩ ndũgũ, na ti ndũgũ ya kĩwendo, twarĩ ndũgũ. Nĩ wega gũtheria nĩ ũndũ wa twarĩ ndũgũ na Wanjirũ, tondũ nĩ ngũririkana mũthenya ũrĩa ndathire kũrekondi nyĩmbo ciakwa cia mbere, nĩguo Wanjirũ wa Waya nake arekondire nyĩmbo. Twarekondire mũthenya ũmwe twĩna mũndũ ũgwĩtwo Samido studio mũthenya ũmwe. So Wanjirũ nĩ mũrata wakwa mũno, na ndararĩ na event juzi na nĩ arokire event yakwa, koguo ndikuona gĩtũmi kĩiganu gĩakwa niĩ kwaga gũthiĩ event yake. Koguo mũthenya wa gũgakorwo gwĩ October nĩ ngakorwo ngĩthiĩ launching ya Wanjirũ kũrĩa OJ ya Bypass Membley. Thank you very much, mwĩroreri ũcio auma JN Gakuhĩ. Nĩ agĩkorwo agĩtũhutĩria maũndũ maigana ũna, na oho agĩkorwo agĩtwĩtĩra igongona rĩa Wanjirũ wa Waya kũrĩa mwena wa Membley Bypass OJ. Tũtigĩcemanie kũrĩa. Kwa heri.